no kironda kiria gitingihona na gitiri hindi kingihona. Nĩ kĩrĩro kĩa atumia aya erĩ arĩa kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu makoretwo magĩetha kĩhoto kĩao kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtarĩ na umithio thutha wao kwĩrĩkana nĩ manyitirwo kĩa hinya nĩ andũ kũrerĩkana moĩkaine ĩndĩ gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩtacũkagio. Tondũ ona ngĩinũka ndingĩinũka magũrũ ũtukũ, no njoire nduthi na no ũgĩkinya hau nĩ ũgũikara ũkĩhũgaga, ona ũgĩthiĩ ũguo rĩngĩ kwĩna gatuma nĩ ũrathiĩ ũkĩhũgaga tondũ ũyũ ũngĩcamania wĩkwo atĩa. Thutha wa ciĩko ici cia ũnyamũ nĩ mathire na makĩhũra riboti bũthĩti-inĩ ya borithi ya kawaida, na rĩrĩa monire gũtirĩ ũteithio maramũkĩra magĩthiĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri, ĩndĩ nginyanagia na rĩu gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte ona thengia wao gũkorwo monanĩtie nginya maratathi na ithimi. Ngaigua ta mũtũrĩre wakwa rĩu ũkinyĩte mũico, nĩ gũtũra njethaga kĩhoto gĩakwa na ndirakĩona. OCS na akahe nginya namba yake, no rĩngĩ wathiĩ still wamuona handũ rĩ OCS no mũhaka a communicate na thigari ici cia posti ya gũkũ kawaida nĩgetha mathi makamũnyite. Ningĩ ũkona nĩ ora ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ natinda haha rĩ, kana nĩ ũrerwo nginya ekĩrabu hana rĩ, kana rĩngĩ arũgamĩte hana rĩ, nĩkĩ kĩratũma wahũra thimũ yahũrwo bũthiti ya gũkũ kawaida ũgakora mũndũ ũcio nĩ ora. Mũtũrĩre wa atumia aya ũkoretwo wĩihũirwo nĩ hahũ, mĩnyamaro na mĩtangĩko, na makauga atĩ makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmaguoyohia, rĩu magĩtarĩria atĩ nĩ maraigua makuĩte ngoro nĩ marĩa marang'ethanĩra namo. Thina niĩ nĩ ngeretio ũrĩa wothe ngũhota, ngageria nginya kwĩyũraga. Tarĩu haha kawaida harĩa njikaraga nĩ hakuhĩ na ndemu, niĩ nĩ thiĩte nginya ũtukũ gũthiĩ kwĩikia ndemu nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. Mũthuri wakwa tondũ niĩ nĩ ndĩ tũguri tukanũmĩrĩra akona na kũrĩa ndathiĩ aratongorio nĩ ngui, agakora no hĩndĩ ndĩrenda kwĩikia ndemu, akanyita akanjarĩria akanjokia. Niĩ njetheirwo nginya kansora akanjarĩria, rĩu niĩ nĩ ndĩrakĩigua ngoro yakwa nĩ kĩhonete hanini tondũ ũhoro wa kwĩyũraga nĩ weherete thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ niĩ ngũrora nakũ. Na rĩrĩa ta ciana ciakwa cikuona maũndũ mamu wao agĩkwo maũndũ ta macio rĩ, nĩ ruo rũnene mũno tondũ nĩ hena nginya ciana cianake. Ai tũirĩtu nĩ tũnini tũtingĩkorwo tũĩ, no anake aya agima rĩ nĩ mekũrigwo kaĩ kamami hihi karĩ kĩ. Mageria ma kwaranĩria na honge cia ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ maringire ihiga thutha wao kũrega kwarĩrĩria ndeto ĩno na andĩki a mohoro, ona thengia wao gwĩkinyia ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri. Ngĩkorwo rĩngĩ ndĩwĩra hatirĩ na mũndũ wa itũra ritũ uma njuti mũthenya ũcio, nĩ niĩ ndĩ wika, ndingĩikũrũka magũrũ ndĩ wika, kana ndirĩ tigiti kaba ngombe tondũ rĩrĩ ngũgĩikũrũka na ndiĩ kana nĩ mekũnjohia na nĩ makĩrĩ harĩa thiaga. Nĩ andũ a itũra me haha nĩ moĩ mĩthiĩre yaku, nĩ moĩ nginya gwaku, ona nyũmba no magĩgũkore. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i oro ũndũ ũmwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kĩhoto kĩao kĩonekane. Nĩ ndĩrakĩigua ngoro yakwa nĩ kĩhonete hanini tondũ ũhoro wa kwĩyũraga nĩ weherete thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ niĩ ngũrora nakũ. Anake aya no marathiũrũrũka gũkũ, mũrathiĩ mũgacamania nake mena ũmwe tarĩu ena mũtumia no ainũkaga gwake, tarĩu ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndamuona handũ akuĩte nginya mwana wake akĩingĩra, no rĩu ona weta thigari rĩ ũgũciĩta ũrũgamĩte hau wetereire thigari rĩ, ũkona mwanake ũcio nĩ auma nĩ athiĩ, aramenya naki kaĩ thigari cia gũkũ kawaida rĩ karĩ kĩ ciaheirwo. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.